Riri mubango wa CBE guku bũrũri-inĩ ũrathi na mbere na gũkinyanĩrio koretwo gũmĩirwo nĩ mĩhĩnga makĩria harĩ mathomo ma tekinoronjĩ nĩ wagi wa arutani marĩ na ũmenyo wamo. Twathiũrũrũka macukuru na tweka assessment nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ hena gap ĩrĩho gatagatĩ-inĩ ka arutani aitũ na curriculum ĩrĩa ya CBE mabataire gũkorwo makĩrutana thĩinĩ wa kĩrathi nĩ tondũ nĩ maraga gũkorwo marĩ na ũtaũku mũiga. Mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ, arutani a junior secondary nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma gũthomithia tekinoronjĩ gĩthomo makinyĩirio nĩ Sin of Africa, TSC na Senator wa Nyĩrĩ wa Homu wa Matinga. Tuonire he bata mũnene mũno tũke tũthomithie arutani aitũ nĩgetha tũmatue gũkorwo marĩ very competitive na maingĩra kĩrathi makahota gũthomithia ciana citũ in a way that we are going to get some good outcome. So korwo tũgĩka tũkĩruta wĩra county yothe tũgĩtunia arutani yothe sub county ciothe tũkekorwo twĩna mwĩhoko atĩ cukuru citũ tũkiuga tũcoke January nĩ kwambĩrĩria gũthoma ũhoro wa scratch coding, kũhũthĩra gwĩka coding ya computer nĩgetha ciana citũ igĩthiĩ na mbere ũguo ikiuga ikinye kĩrathi kĩa na igũrũ magakorwo maikarĩte ciana ici thĩ yothe ũrĩa ĩrathi. Thirikari ĩgĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ yakinyia mathomo maya kũrĩ arutani othe gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nene nĩ kwendwo ĩrore retooling ya arutani arĩa marauma colleges marauma university nĩgetha makorwo magĩtwarana na curriculum ĩrĩa njerũ na makorwo magĩtwarana na maũndũ marĩa marekwo thĩ ĩno. Nĩkĩo tũkwenda kũhoya thirikari nene ĩkĩre mbeca nyingĩ harĩ training yongerere capitation. Aingĩ aitũ arutani a junior program ĩno curriculum ya CBE na aingĩ aitũ nĩ kũrũga tũrarũgĩte topic iyo tondũ tũtirarĩ na idea scratch nĩ ndũĩ. In fact tũroranagia kũu tũkageria kũgungu tũkaganja. Twetĩkĩra ku embrace training ĩno even as a government tũthomithia arutani aitũ othe bũrũri mũgima gũtirĩ mwana ũgũtigwo na thutha. No tũngĩaga kũheo kĩhotithia kana twage kũnyitĩrwo nĩ thirikari kana thirikari yage gũka on board tũgũkorwo na sections cia arutani matrainĩtwo na arĩa angĩ makorwo marigĩtie thutha. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.